Kwiragwo thikũ cia mũici nĩ 40 na ti-itherũ ya 40 nĩyo ĩrakinyĩire Elias Matekwa kuma mwena wa Bukungu kaunti-inĩ ya Kakamega, ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo na mũtugo wa kuha ngatha ciene. Kiumia kĩhĩtũku, Matekwa ndakoretwo mwena ũyũ wa Bukungu thutha wa gwĩthara rĩrĩa akuũkĩirwo mũingĩ warĩ na itanya rĩa kũmwĩka naĩ kumana naguo kũmenya ciĩko ciake cia ũrathoni. Ni mwizi kurudia na kurudia. Hata alikuwa Jumamosi hiyo alikuwa yuko siku ameiba bibi ya mtu. Ni mwizi, amejenga rental house nyumba 3, vitanda alikuwa ametandika vitanda 3 kwa nyumba, na raia walifanya kazi yao, walichoma hiyo nyumba. Kwa hivyo alikuwa wanted na si mwizi wa mara ya kwanza, ametatisha watu mara nyingi. Thutha wake gwĩthara, mũingĩ ũrĩa waiyũirwo na matokoya nĩ waitĩkire gwake na gũcina mũciĩ wake na ukĩhĩta kũmweterera nginyagia rĩrĩa agacoka nĩguo muonie gwĩkanyĩra. Tafadhali wenye mnaiba kutoka leo, mmeona hawa, muone wenyewe na wewe bibi mwenye naambi wangu kanyaga kwa maika nisijikwe, muangalie hiyo vile huyo kijana ameungwa. Agĩciria mũingĩ ndũrĩ na mũku nake, mũthenya wa ira Matekwa araroka gwĩcembia maratatete nyina, na nĩho mũingĩ ũramũkumba cire na kũmũitĩrĩria maguta ma tawa na kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũmũcina. Ona kũrĩ oro ũguo, ũrũgamĩrĩri wa matũũra ũtongoretio nĩ cibũ wa gĩcigo gĩkĩ Morris Mushiti nĩ ũrĩtie mũingĩ kwaga kuoya watho moko-inĩ maguo rĩrĩa ciĩko ta ici ciaumĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Bataru wa Mwangi.